Ũngĩthiĩ matũũra-inĩ matiganĩte, hakuhĩ o mũciĩ nĩ gũkoragwo gũkĩrĩithio mahiũ ta mbũri, ng'ondu ona kana ng'ombe, marĩa makoragwo marĩ na ũguni mũnene kũrĩ ene. Rĩrĩ nĩ itũũra rĩa Kĩmunyũ, Gatũndũ ya Mũhuro, kauntĩ-inĩ ya Kĩambu, kũrĩa aikari matigĩtwo na kĩmako na magĩtara hathara thutha wa nyamũ iria mecirĩirie gũkorwo arĩ ngarĩ gũkorwo ikĩrĩa mahiũ mao, na mamwe ma mahiũ magathecwo ngingo-inĩ na kũnyuo thakame na magatigwo marĩ makuũ. Mbũri icio igũthecetwo ngingo na ĩrĩa ĩngĩ ĩgatarũrwo na gũkũ thutha, no iria nyingĩ igũthecetwo ngingo na itigũtarũrĩtwo kĩndũ kana kĩ. Clement Mbũrũ nĩ ũmwe wa aikari na ũrĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ akorire ng'ondu ciake inya ciũragĩtwo nĩ nyamũ ĩyo, rĩu agĩtigwo agĩtara hathara ya makĩria ma 50,000. Ũtukũ wa thaa 9 nĩ nyumire nja ndakora mbũri ciakwa inya irĩtwo. Nĩ ũndũ wa ũgitĩri mwega moke matũrorere nyamũ ĩno tondũ mbũri icio irarĩ baida gwitũ. Aikari aya maugĩte mahiũ mao nĩ makoragwo makĩmateithia no rĩu no hathara maratara kuona ona mangĩigua mũkinyo wa nyamũ icio ũtukũ matingĩhota kuma nĩ guoya. Gũkũ gwitũ Kĩmũnyũ nĩ tũraikara na guoya mũno. Ona niĩ ndĩ ta mwanake ndingiuma nja ũtukũ nĩ guoya, ndiramenya nĩkĩ gĩkĩ kĩrarĩa mbũri. Ndwarĩko nĩ hotire kũbamĩra mbũri icio ciothe na ngui citinahota gwĩka atĩ, kũmĩkabĩra nyamũ ĩyo ĩremwo nĩ gũcirĩa koguo ona harĩ andũ ti hĩndĩ ĩngĩkorwo no ĩkorwo ĩkĩmeka atĩ, ĩkĩmaangamiza. Rĩu aikari aya maraikara na hahũ kuona ona matingĩũkĩra kĩroko tene ona kana mũndũ acererwo kuona ndoĩ nĩ nyamũ ingĩ irĩkũ ingĩmũtharĩkĩra, makiuga nĩ mahũrĩte riboti kũrĩ rũhonge rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka KWS no gũtirĩ umithio monete kuona ti hĩndĩ mahiũ mao marambĩrĩria gũtharĩkĩrwo. Tũtuĩrĩrio kĩndũ kĩu kĩrarĩa nyamũ ici, mbũri, tondũ kĩngĩkĩaga mbũri rĩ, gĩcemanie na mũndũ rĩ, no kĩrĩe, kana gĩkore mwana, no kĩrĩe. Na ihinda-inĩ rĩrĩ ciana irathiĩ thukuru onacio irĩ ũgwati-inĩ wa gũtharĩkĩrwo, na ũguo makahoya KWS ĩke mĩtũkĩ gwethana na nyamũ icio mekũĩire gũkorwo arĩ ngarĩ. Ngĩribotera Kameme TV mohoro matũũra-inĩ, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.